wega gedo gamenyererwo na ngaraithio ni muraithi mwega Yesu Kristo na nikio ndoka ni undu wa kiki na keke gitagwo wa Karesh na kihiki giki gijonjo na nikihonoku. Hallelujah. Kuhonoka hapana ni ndarega kuhonoka ona ndauro kuwa muhonoku reke andu makona ciiko ciaku makona muhonoku na ena rirwa Ngai no riu auga hapana koko kino wathie wega lakini kuhonoka hapana ndurathie rugendo na aria marathie Ona bazungu ire na reke ngwire ira kurariri rugendo ira kurariri sande turare nawe aca so no kodera no kira ira ndungicenjia na ira Regaire nawe kuna andu mendaga riri kuna andu mendaga ona ngo ni megucenjia ri andu mangi take time. The process is gradual. Yes. No riu andu angiri riu ni wathie kuri mundu ga ndirahonokire ira ucio no witikire no kuri ungi ukuona uyu ri riu ka process kanjie ka rehabilitation mieri yo rehabilitation o muthenya ya kuhonoka drugs dawa ogetua ko kuhonoka ri handu ngihonoka ri mwehua ira turare sande ogoikara ta mundu wa rehabilitation ni atorwo hanini riu akagwa agokira uguo riu akuhonoka gwaku ri utorwo hanini ukonio Jesu akeheria ukonio kabisa kamaria gakahigo magokeri ikeherio Konio Ibrahimu ukonio Ibrahimu kidogo akeherio ugona katawara karari ukonio Nebukadnezar gakeherio gethie ko hiare ugithio ku konio Saitani ugithio ukona Saitani ukamboka maka ukamboka maka ukareherwo Johana muhatithania Johana Mbatithania ri ukarakara ukareherwo Anania ugakena no twarirwo guo kwa ngoe mwonoku uga ni ndanjia kuhonoka turegaire nawe Friday